na omaigue wega kanitha ni umarorete. Amen. Ndukire ucio ngi umuthi ni muthenya wa ciana. Na wewe mwana wa Ngai tamuririkanie, na wewe mwana wa Ngai. Uguo ni ciana iraina. Wa Jude ni ciana iraina, na wewe mwana wa Ngai. Haya no ratwe. Urega kanitha. Orai makafitaine. Ngai munene na mutugi wa Israeli. Urega yo inyana nduhotagwo. No ndo wagwo komo kunyenga na tewega. Ikyo ndeteka ukumia na gukugosha. Ngai munene na mutugi wa Israeli. Urega yo hallelujah. Jekayo hallelujah. Shangwa na vigelegele.
Umothe ni muthenya wa Sunday school, Sunday. No mothe ndirenda toine ta uririkane we. Sawa sawa. Haya. Ninyonete we ithomoromu thawinera mwene inya na wothayo kayora ngoro-ini thayo wa Ngai. Ndiramuigua muki ninyonete Haya cheza kidogo. Haya kiasi tu. Haya twende. Twende. Cheza. Ohanini tu. Lekarekia mahende. Ohanini tu. Mathina moka barashia anyitaga na moko gwake akakuwa na moko kenda
Hallelujah. Ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, oh ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani. Tire Ngai ũngĩ, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. ni wagereire, Nĩ wagereire Mwathani, nĩ wagereire, nĩ wagereire Mwathani. ndacakwĩtire mĩhaka, Ona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku, nĩguo tũkinyĩtie haha. Itherũ wĩ Ebeneza, nawe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. wamũkĩra Ngai nĩwĩkĩte magegania, Ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. ndacakwĩtire mĩhaka, kono mũthĩ Tũrĩ muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku, nĩguo tũkinyĩtie haha. Itherũ nĩ Ebeneza, niwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania. Yathira nĩ ũgatũrora, bũrũri wa Isiraeli, ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, ũkaĩrio gĩtũigua, ũgĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania. igua nĩ ũkwambararia Mwathani, igua nĩ ũrera Ngai nĩ marĩa ekĩte nĩ magegania, marĩa tũrona ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ magegania. Tuonete ũtugi waku thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ we wĩ Ngai. Haha tũkinyĩte, maya nĩ magegania marĩa wĩkĩte. Jehova Nisi nĩ ũtũhotanĩire mbara, Jehova Jaire nĩ ũtũhete kĩrĩa gĩothe tũbataire, Ebeneza nĩ ũtũkinyĩtie ũmũthĩ, nĩkĩo tũragũcokeria Ngai, nĩkĩo tũrakwambararia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we ũkoretwo wĩ mũtũrũĩrĩri, we ũkoretwo wĩ ũteithio witũ.
witũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ Jehova nĩ tũrakwĩra nĩ wega thengio nĩ mawĩko maku thengio nĩ tha ciaku icio twaina itirĩ mĩhaka Mwathani na icio tukinyĩtie ũmũthĩ nĩ ũtugi waku ũtũmĩte tũkinye ũmũthĩ nĩ wendo waku ũtũmĩte tũkinye ũmũthĩ Ngai witũ tũgakũgoca Mwathani nĩ tũrakwambararia Mwathani nĩ tũraiga nĩ wega nĩ kuona ũrĩa ũtũtuĩte ũmũthĩ nĩ kuona marĩa ũtwĩkĩire ũmũthĩ ũgatũhe ciana nyingĩ kanitha ũyũ wa St. Andrews Mwathani tũkagĩa na ciana cikũmenyete ciana ikwendete ciana ikũĩ na ciana cia kĩrathimo Mwathani nĩ tũracokia ngatho we are grateful because of you Lord nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani nĩ ũgitĩrĩte ciana citũ amũkĩra ngatho citũ Mwathani kuma rĩrĩa maingĩrire cukuru Januari makoretwo magĩthoma Mwathani o kũrĩa gũkoretwo na mĩtino o kũrĩa gũkoretwo na thĩna wa mĩaki o kũrĩa gũkoretwo na ũru wa ciana kwĩita no Ngai nĩ ũhonoketie ciana citũ nĩ ũmenyereire ciana cia kanitha ũyũ nĩ tuonete ũtugi waku amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũmagitĩra tuonete ciana ikĩita no cia kanitha ũyũ nĩ cimenyereire Mwathani amũkĩra ngatho tondũ marathire tamu ithatũ Mwathani na mararĩkia na arĩa matigarĩte nĩ kĩgerio mareka Lord we give all the glory we give you all the praise dear Lord we glorify you Heavenly Father because this is all you are doing Jehovah Tihinya witũ Mwathani niwe tũracokeria ngatho rĩrĩa tũkuona ciana citũ igĩkũgoca nyũmba-inĩ yaku rĩrĩa tũkuona Mwathani ũrĩa ũmekĩte tũkĩmona megwitũ mĩciĩ Mwathani tũgakenio nĩ ũtugi waku thengio tondũ we wĩ Ngai thengio Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we give you praise we give you glory we honor you Heavenly Father korwo twakena Mwathani tũgũkena nĩwe korwo nĩ tũkwĩraha nĩwe Jehova tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 103 atĩ ngoro yakwa gatha Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ mawega marĩa anagwĩka o ũcio kũhonagia ndwari ciaku ciothe na agakuohera mawaganu maku mothe ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ mawega marĩa mothe anagwĩka nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe aciari nĩ tũĩ kanitha nĩ ũrĩ na aciari nĩ kũrĩ na acũcũ Mwathani aciana iria ciuma nyũmba-inĩ yaku gũgũtungata na iria cikuo Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho tũramahoera wega waku tũramahoera kũnyitwo guoko nĩwe tũramahoera gũtongio nĩwe ona rĩu ciana Mwathani gũkorwo mĩciĩ Mwathani tamu ĩno nene ihinda rĩrĩ rĩnene mũno rĩa December twahoya Ngai ũmahe wega waku mahote kũrera ciana ciao mahote kũrĩithia ciana ciao mahote gũcikania na gũcionereria mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩgocagwo Mwathani twahunjĩrio nĩ mwana ũmwe kiugo kiuma no ritũ mũno worĩu ũrĩa ũronekana thĩinĩ wa mĩciĩ kia maũndũ marĩa maronekana magĩkĩka mĩciĩ matarĩ mega marĩa matarĩ makuonereria ciana njĩra twagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tondũ wa kĩrĩa mwana ũcio onete agĩũka gũtũhunjĩria Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũririkane mĩciĩ ya aciari arĩa anini mũno ona arĩa makũrĩrĩire ihiko-inĩ Mwathani twakũnengera mĩciĩ ĩno Ngai twaiga nĩ tondũ wa ciana kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ mĩciĩ ĩno ndĩkũmomoka mĩciĩ ĩno nĩ kwĩhanda mĩciĩ ĩno nĩ kũgĩa na kĩrũgamo kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mohetwo nĩ njohi Mwathani twamohora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twamarĩria wega waku Mwathani ũromanyotora na kũnyotoroka gwaku mage nyota ya njohi mage nyota ya indo icio njũru marahũthĩra nginya ciana ciao ikona ikaigua ngoro cinamĩte thaitha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ũririkane mĩciĩ itũ Mwathani ũtũkinyĩrie wega waku tũkinyĩrie ũtugi waku nĩ ũndũ wĩ Ngai twakwambararia Mwathani twagũtĩa na twaiga wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩkĩo twahoya Amen tuhũrĩre andũ a gũtũinithia rũhĩ gũikara thĩ tũngĩhoya rĩtheru rĩa Kristo Sostom Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku twagũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ
moganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mbere, rĩu nĩ tũgwĩta kwaya.
tucoke ili utukaribishe mcoordinator witũ Chapet. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Nĩ mũranjigua? Njĩtĩkĩriai ndĩmũnyite ũgeni. Twarĩtie mũno rĩu matũita rĩngĩ nĩtũmĩgemero nĩ gũthira. Mũnjĩtĩkĩrie handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ nĩwe Area Dean Joyfrey Kĩnyanjui na athuri a kanitha ndĩmũnyite ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Sunday School. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mwĩre wĩ mũnyite ũgeni. Tũigue twĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ tũgĩtungata Mwathani, na on behalf ya our church warden gwĩciria mũcemanio tondũ nĩtuma nake vestry gwĩciria nĩmagĩa na mũcemanio maingĩra nĩkĩo atanoka, na ndĩkĩrĩ na kĩrathimo gĩake ngĩmũnyita ũgeni. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩtungata Mwathani ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ nyende kũria kana nĩ tũrĩ na mũgeni, kana nĩ kũrĩ mũgeni ũcerete ũmũthĩ mũnyite ũgeni. Akorwo wĩ mũgeni no ũrũgame na igũrũ harĩa ũrĩ. Kũroneka tũtirĩ na ageni na people mwena ũcio ndigwĩciria nĩ ũrona mũndũ. Gũtirĩ na ageni. Tũkagoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi na wega wake. Tũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa ciana arĩa maingĩra mbere mwakorwo tũkĩeheria itĩ iria mũrona cigĩtwo kũrĩa thutha ikũihũrĩte gũkũ, tondũ kuma mũthenya wa ciana, na nĩ mũthenya wa ciana ona rĩu ndũthirĩte tondũ twĩna ciana ikĩrĩ kuo na nĩo maratũtongoria. Nĩ nguo ici cia white mekĩrire maneneha. Mũtikĩmahũrĩre rũĩ, nĩ matũtongoretie wega. Ithe matiathoma Gĩkũyũ wega, nĩ mũigua ta maratondoira mũno. Ngai nĩ amateithĩtie na tũgakĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio tũratungatwo nĩo. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Esther, karibu sana ukituhubiria. Wakati wa kuhubiri ukifika usikie uko mahali unastahili. Shoswa Mtioru ni wazuri sana, wanapenda kusikiza watoto wao. Neguo nimegũgũthikĩrĩria na baba na mami na nĩ ũgũkĩigua ũiganĩire ũgĩtũhunjĩria. Aranjũria ngũrũgama hau kana ngũthiĩ harĩa, ngamwĩra harĩa ũkwenda. Gũkũ nĩ nyũmba ya baba witũ ithuothe, harĩa ũkwenda nĩho ũgũthiĩ na nĩho ũgũkĩhunjĩria. Twĩ hau mũnjĩtĩkĩrie nĩ tondũ ndikwenda gũcoka haha rĩngĩ. Njĩte arutani arĩa megũkwa Sunday School. Kai haha arutani arĩa megũkũ na ihenya, gũtirĩ na mathaa. Quickly kujeni. Kai haha arĩa matigwo, arĩa matanainũka mekuo. Ndĩmarehaga haha tondũ nyendaga muone nĩ amũrehagĩra ciana. Na rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ na kuo agĩkaga ũrĩa kwenda akamenya andũ nĩ mamũĩ tondũ no ngamũrehe haha meke atĩa. Amwe nĩ maima na amwe nĩ megũthiaga mawĩra-inĩ. Aya nĩo matigarĩte arĩa tuma nao tuma makĩria ma 20. Nĩguo rũcinĩ maima makĩria ma 20, no rĩu nĩ aingĩ. Ona aya no aingĩ, aya nĩo matigwo na ndirona ta gwĩ kĩrathi gĩtarĩ kĩrũgamĩrĩre. Arĩa makoragwo kĩrathi gĩa twana tũrĩa tũnini twa iguoko gĩtagwo Bethlehem. Andũ a Bethlehem nĩ acio twana tũrĩa tũnini mũno. Nĩ tũrĩ kĩrathi kĩngĩ gĩtagwo Maranatha, aya imoko nĩ wacio. Nĩ tũrĩ kĩngĩ gĩtagwo na Maranatha nĩ kuga Jesũ nĩ aroka rĩngĩ. Nĩ tũrĩ kĩngĩ gĩtagwo True Vine kana mũthabibũ ũrĩa wama. Mũrima nĩ ndamuona akĩhiũka makoragwo na mũrima. Nĩ tũrĩ kĩngĩ gĩkũrĩa igũrũ biũ na nĩkĩo gĩtagwo Strong Tower. Strong Tower kana nyũmba rwaro rwa ihiga nĩ kũrĩa igũrũ biũ na nĩkuo gwa teenager, na niĩ ndĩgĩkoragwo ndĩ overall. Niĩ gũtirĩ kũndũ tangĩngora kũu guothe, nĩ thiaga kuo. Andũ aya nĩo makoragwo na ciana cianyu na nĩo matungataga ciana cianyu. Na nĩ wega ndĩronire mũthuri wĩho ũkaga tene mũno ena mũkwenjo okĩte nginya kũu igũrũ nĩ kũrĩa kĩ. No rĩu ũthamaki ũcio mũcaragie inyuĩ, rĩu ũmũthĩ nĩguo wĩ haha, nĩguo ũramũtungata tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ athamaki, tondũ thamaki wa igeta kĩ ta ciana. Rĩu acio nĩ arutani arĩa tũgĩkoretwo nao na tũtikũina nĩ ũndũ wa mahinda. Mwĩtĩkĩre tu mũikare thĩ. Ndĩtiguo kana mwĩkuga kwa ikarai thĩ. Aya ciana iria cigũkũ kai, wale watoto wamebaki, kujeni hapa. Kuja hata kama wewe ni wa teenager ama ni wa Bethlehem ama ni wa wapi. Si ukuje wewe na kuona, anza kukuja. Kuja hapa. Kai, wewe ciana ũngĩciuma icio kuona bara nene mũno. Wakuja hapa.
Kujeni wale wamebaki. Sasa nyinyi nikiwanyima nyimbo si mutanipiga. Tuhe ya rwimbo marugamirire acio mathie. Ndetu wega tumahe rwimbo maine. Ni marikia kuina tuthie turekereirie. I will enter his gate, remaining on my heart. I will enter his gate with faith. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his gate with faith. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and shout. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and shout. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and shout. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up and shout. I'm gonna sing a song and then I do like more. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa ewa magegania. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa ewa magegania. We monene, we monene, we monene ewa magegania. We monene, we monene, we monene ewa magegania. Haleluya. Amen. Wapigie makofi. Good. No wega makene oguo. Tondu uguo niguo kwagirire. Amen. Munjitikirie tondu ndigucoka haha ringi. Ndimucokerie ngatho aciari. Na nituma na aciari ingi muno githungu tondu niho majority aria mena ciana nyingi. No munjitikirie ndimucokerie ngatho tondu ona korwo wi cucu ndiotigagirira tucucu nitureka atia nituroka kanitha na thiini ngwiraga andu a githomo gia githungu thiini wa chidikona reito ya Karura kanitha wa Ndenderu niguo wi ciana iria nyingi muno gukira makanitha 14 tondu twi makanitha 15 thiini wa makanitha 15 no kanitha wa Ndenderu uhotaga gutwara ciana ciao camp ciecika matatukanetio na andu angi ithu cio ti undu wa kugocera mwathani tugagikenera mwathani tondu wa ciana njega mungiuma guku muone maundu maria megwikagwo guku rucini ni maundu ona ithwe twagirirwo gwitira na tukamenya kanitha witu ona twakamunene o tikura he mundu anjuri itira cigubangitwo ciake iria cikuria ndiamwira tukuihurite guku iria murona twakunja twaiga kuria thutha ciuma na andu na iria ciothe ni ikuihurite tondu Ngai witu ni aturathimite Ndenderu. Amen. Ona mwana kata muri anini mutikeirage tondu muri ki muri aingi na muri anene. Amen. Mukinjitikirie ndimucokerie ngatho na ndimwire ati ni nyenda kugweta ogwo hindi ciothe. Hindi yo engi ni twari na challenge na ni ndamwirire mwaka ucio ungi twakinyite handu na mutungatiri turandika marwa hakuhi o mweri marwa ma ciana citu cingatitwo cukuru airetu anake makaigatwo na makero matiguthomera cukuru icio ringi na tukigia na ihinda riritu muno no kwa hinya wa Ngai mwaka uyu kuma rira wambiriirie turagiire na kesi imwe tu
ucio ti uhoro wa kugoca mwathani. Turagire kesi imwe tu ya mwana kuingatwo cukuru tondu ni anyitwo akinyua kindu. Ni undu ucio ri tukona utugi wa Ngai. Ithe to thukuru icio ciana irahira kuo, ithe to cukuru icio ciana iranyua ndawa, ithe to kuu ciana ireita, no ciana citu Ngai ni aciikite wega, ni tuhotete guikara wega na Ngai akamateithia kugia na mutugo mwega. No turi o hau ni turi na percentage, na ni njugire uguo kuri aciari, na tondu nawe wi cucu kairetu kau ka muiretu waku, kairetu kau ka mwanake waku karagirie na haria hagukanio gegeka atia gagakanio, tondu anake itu ni ega, ni reke njuge ni ega, no rita riri percentage iria tuthumburite muno na kurumana na kwirana tundu tuhe twa kunyururania nginya magakinyira kugweta twa micii-ini ni airitu, ni ire 78% ya kesi iria tukoretwo nacio ni airitu me kurumana. Ni ekwira aria angi aciari ao matiwe kumahumba, ni mekwira aria angi matiwe gwikira wega, ni mekwira aria angi matiwe gwika atia. Kesi icio ikoretwo kuo na cia tukorari ni tukiri haria tucigeragiria na ni turi haria tuciroragia. Na ni ngwenda kumwira undu umwe, mwana waku angigakwira arathoma githomo gia githungu guku ukamuria niki, tondu matuthumbura na maru mari angi tumatumaga guku Sunday 4 aikare guku na andu aria agima, tondu ni agimarite muno. Twamutuma guku tukamurora na tukareka muciari amenye mwana wake arathie kuto ni araria u ni araria uru. Uguo ngikana igwa gacucu gaku kana mwana waku githomo-ini gia githuria niki, na nigetha tumathondeke me mucii na moka kanitha-ini. Riu ri na macio maingi na mangi maingi ri gutikiagaga kamwe na karia kangi, no Ngai ni atwikite wega, tutinginegena, ni tuthiete wega. Kuri marahuragira thimu aciari ona amwe a maitu me guku kunjuria kana ni turathie camp. Aca, mwaka uyu tutirathie camp. Gitumi niki? Kanitha ni moyo murihaga, aciari marihaga nuthu na guo kanitha kamarihira nuthu, na ni undu wa kurikiriria mwaka uyu turona tutingihota tondu he indo tukoretwo tubatarite muno ite, tondu tukoretwo tukihuthira ite cia Mothers Union. Na riu riria turarorire maundu uria mahana, mutungatiri na kiama gia kanitha na ni wega matugurire ite, na ni tugurirwo. Mungithi kuria iguru riu gutire kirathi kirahuthira ite cia cuma, turahuthira ite cia plastic ithuothe. Turakena tuiganire mwaka uyu na ite, mwaka ucio ngithi ndugagioka tuthie kuku kungi tugithiaga. Ni undu ucio aria maroragia kiuria kiu mwaka uyu tutiguthie, no kaundu karia tungika mwitikire mukanyitanira na ithue na mwitikire muga support ciana, tondu hari kaundu tugwika marorete gucoka cukuru, na tondu tukamarehe othe guku. Onawe okorwo nduthomaga githomo kia rucini, hindi ugathoma uturehere mwana haha, tondu tukamarehe haha makwo maguta na tutikamarehe moko matheri madedicatwo nigetha maundu maria mangi moima thutha ma ndira na ma micii na manaku Ngai amahonokie na ciana citu irugame. Ngai amurathime. Ni ngunyita secretary ugeni nigetha tuthomere notices. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Thank you Teacher Benson. Ni wega ni undu wa aritani a Sunday school na ciana cia Sunday school ndaigua ndagia na murigo gucokia ngatho kuri Ngai muno handu-ini ha aciari a githomo giki gia Gikuyu. Ni tuona iheo cia magegania haha hari ciana ici, kana itiguoi aciari tucucu tutu na tuguka. Ngai aromateithia amonekanire ni kiheo, mena iheo na ngoma tutikumuheka mweke ahurie ciana icio. Na inyue arutani a Sunday school, Ngai onake aromuteithia mukithomithia ciana icio na mukimarora, murogia na wega wa Ngai. Ciana icio ni ciatukenia, kana tiguo Wathiongo ni ndona Wathiongo akenete, ona Christian othe Ngai athie na mbere na kumeka wega. Ona kanitha ni thank you ni undu wa gwiciria kumahe muthenya uyu wao Sunday school Sunday, mahuthire iheo ciao wega, na ni ngatho kuri Ngai na mukinyire o hau Ngai ni akumuteithia. Ni undu wa maritwa, ni undu wa ciana muno, njitagwo John Migwi,
ndĩmũthomere notices mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria na mahoya ma zones citũ. Kagondo magathoma kwa Alex Mburu wa Zablon kana wa Chris, na aikari a Kagondo makorio maririkane ũhoro wa karĩko. Rwaka nao magathoma kwa Lucy Wahu wa Kagunya. Gĩtuamba magathoma kwa Virginia Jerry wa Mũnio, nao aikari a Kĩanjogu mathome kwa Johnson Shudi. Ũndũ ũcio ũngĩ umĩte gwĩ desk ya Kama, naguo ũgũthiĩ ũrendwo ũkinyĩre athuri othe a gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ tũrorio please twĩtĩkĩre mũthuri wa Kama na ũtarĩ wa Kama twarĩkia gĩthomo tũtigwo o hanini, twĩtĩkĩre tũtigwo harĩa nja ithuothe athuri a kanitha ũyũ. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ: nĩ twĩtĩirwo cai wa kũharĩria ũhiki. Nĩ memba ũmwe witũ wa kanitha ũyũ nĩonete mwendwa mũthuri ũcio, mũthuri mwanake etagwo Martin Buthia wa Maina. Martin kanitha-inĩ ũyũ? Rũgama Martin tũkuone. Martin nĩwe ũcio. Martin nĩ mũthuri wa kanitha, nĩ ũndũ nĩwe chairman wa gĩkundi kĩa youth kana kayo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na tondũ Ngai nĩ akinyĩirie ihinda akona mwendwa wake, rĩu nĩ maragĩtwĩtĩra cai, nĩ maraharĩria ũhiki. Na Martin nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ nĩwe ũgwĩka ũhiki arĩ wa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Karathi Martin, na nĩ magĩtwĩtĩire cai, na cai ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia kĩa mweri 24 mweri ũyũ wa 11. Mũthenya wa Kiumia kĩa mweri 24 mweri wa 11 gũkũ gwitũ kanitha-inĩ kuma mathaa ma thaa 8. Ndũkanakĩriganĩrwo nĩ gũkĩra Martin mena mwendwa wake. Maũndũ macio mangĩ, hena kandi tũtũmĩirwo haha nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia thibitarĩ, ĩtũmĩtwo nĩ bamĩrĩ ya mwarimũ John Karoki wa Njoroge. Nĩ maratwĩta nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia gũteithĩrĩria ũmwe wao wĩtagwo Dan Wahinya wa Karoki. Akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ na rĩu arathondekerwo bũrũri wa India. Bamĩrĩ nĩ marakĩbatara mbeca nyingĩ cigũkinya o milioni 6. Nĩ magagĩtũria tũnyitanĩre nao mũthenya wa Kiumia kĩa mweri 17, nĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, mathaa ma thaa 8 tũkamateithĩrĩria kũngania mbeca. Na kwao mũciĩ, ũhoro ũcio ũgakorwo kwao mũciĩ kũrĩa itũũra rĩa Njiko kũrĩa Mũthurwa. Tũkanyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Dan Wahinya wa Karoki ũrĩa ũretha mbeca ararigitĩrwo kũrĩa bũrũri wa India. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩ bamĩrĩ ya John Kariuki wa Wangai, nĩyo yona rĩtwa rĩngĩ mũtongoria. Nake nĩ aratũhoya na gĩtĩo kũnyitanĩra nao, onao maretha mbeca nĩ ũndũ wa mwana wao mũirĩtu ũgwĩtwo Caroline wa Njuhĩ wa Kariuki kana Cuhĩ, atĩ nĩ acemanirie na mũtino wa kũrathwo akiuma wĩra-inĩ, arathirwo nĩ ekinaĩ, na nĩ ũndũ ũcio akĩgĩa na ũhoro wa thĩna wa mũnyiginyigi nĩguo spinal cord. Rĩu nĩ arakĩbatara mbeca nyingĩ, na ũhoro ũcio naguo wa kũngania mbeca cia gũteithia Caroline wa Njuhĩ wa Kariuki kana Cuhĩ ũgakorwo kuo mũthenya wa mweri 8 Disemba mathaa ma thaa 8. Na kwao mũciĩ nĩ Gacarage Junction hakuhĩ na betũrũ ya Total petrol station harĩa Gacarage Junction, nĩ ũndũ wa Caroline wa Njuhĩ wa Kariuki kana Cuhĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte kũrĩ ministry ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Gwĩciria ithuothe tũkĩingĩra nĩ tuonire harĩa thingira-inĩ wa Kama harĩa andũ marĩ ho a kũheana polio, nĩ ũndũ nĩ gũkuoneka nĩ kumĩrĩte ũhoro ũcio wa mũrimũ wa polio, na rĩu nĩ maragĩtũmenyithia ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo kuma ira mweri 9 na ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginya o mweri 13 ũyũ wa 11, nĩ ũndũ wa gũkundio polio harĩ ciana iria cirĩ thĩ wa mĩaka 5,
nĩ kũrigĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ũcio wa polio, magakiuga megũkorwo magĩthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ na gũkata gũkũ makanitha-inĩ ona kana kũrĩa thoko-inĩ citũ ona mawabici-inĩ hihi ma thirikari, nĩguo ciana ikundio ndawa ĩyo kũmenyerera kana kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa polio. Nĩ wega tũkĩmenyithie arĩa mena ciana icio cirĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 nĩguo makundio ndawa ĩyo nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa imenyithia cia kĩeha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Megan Njeri wa Kamau, nake nĩ mwana wa John Kamau Bidan na Penina wa Njiko, na nĩ a itũra rĩa kũrĩa Kĩrienye Karura. Megan Njeri wa Kamau ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa mweri 7 ũyũ wa 11, na nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumatano ya kiumia gĩkĩ tũkambĩrĩria rũciũ, gwakorwo kũrĩ mweri 13 thaa 6 cia mũthenya kwao mũciĩ. Maragĩtũhoya na gĩtĩo mũndũ ũngĩhota gũkinya kwao itũra rĩu rĩa kũrĩa Kĩrienye kũnyitanĩra nao kuma mathaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya ona gũcakaya hamwe nao. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, na kĩo kiumĩte kũrĩ bamĩrĩ ya Boniface Ng'ang'a wa Kĩnyua. Nĩ maratũhoya gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mathaa ma thaa 9 kwao mũciĩ. Makauga kwao mũciĩ nĩ hakuhĩ na kanitha wa Mwathi kũrĩa Karura, nĩ ũndũ nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao mũndũ ũgwĩtwo John Kamau Ng'ang'a, ũrĩa ũrahurũkire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa kũrĩa Kenyatta. Na ũhoro wa mathiko ma John Kamau wa Ng'ang'a, ũhoro wa mathiko tũrĩmenyithio hau thutha-inĩ, na tũmenyithĩtio nĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boniface Ng'ang'a wa Kĩnyua. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, na ngĩikara thĩ nĩ ngũria Chair Lady wa Mothers oke nĩ ũndũ hena kaũndũ ekuga. Chair Lady wa Mother arĩkia nĩ tũkũgĩa na Alice, nake nĩ egũtwarithia kuma department ya development. Ũguo Chair Lady please, nake Alice akorwo akĩharĩria. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Chair Lady. Thank you muno secretary witũ, asante sana. Mwathani agocwo, mũrĩaga kanitha. Na niĩ ndĩ mwega, ndĩna ũru, ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩanjĩkĩte wega makĩria kũhe ũhonokio rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai witũ nĩanjĩkĩte wega, nĩndĩagoca rĩtwa rĩake na ngamwĩra baba nditigĩte gũtwarana nake, wenda gũtwarana nake o nginya mahinda marĩa agoka kũrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ wakwa. Ndĩkĩrĩ mwega nĩ tondũ wa ũguo. Kĩrĩa gĩatũma Chair Lady oke haha oka nĩ tondũ wa gũkenerera ngumo na ũgoci cia Mwathani Jesũ. He mũthenya mũtungatĩri aroigire atumia nĩ magũthiĩ kũrĩa Karura mweri 9 irarĩ cia ira. He hĩndĩ mweri wa 8 nĩ ndamwĩrĩte nĩ twarĩ na macindano kũrĩa Red Hill, na tũgĩtuĩka nĩ tuoya namba ĩmwe ũguo, na ira nĩguo tũrathiaga Karura, tondũ twarĩ amwe a gũthiĩ Karura, tondũ nĩ tuoire gĩkombe kana ũhotani wa Bible verses na kĩndũ gĩtagwo catwalk. Nĩ tũragĩthire Karura ira na twagĩcemania na ndinarĩ icio ingĩ 3, twarĩ ndinarĩ 4, na Ngai kĩmwĩre Ngai nĩ mwega, tondũ ndĩroragia atĩrĩrĩ, mweri 6 ndaoce ciothe ndenderũ nĩguo magoka tũkanyita andũ ũgeni
tutari ona kindu tura present haha mbere. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Nĩ tũrakĩoire ũhotani wa folk song Ndenderũ. Tũracoka tũroya Bible verses. Ndenderũ nĩyo ĩrokire namba ĩmwe indo icio cierĩ. Nĩ twacokire tũraya catwalk na tũroya namba 2. Ũcio ti ũhotani mũnene. Ndakiuga nĩngũka kũraha ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhoro mwega mũno ũcio. Ngĩmwĩraga thengio na arĩa mũtanoka tondũ ũhotani wothe nĩ wa Mwathani na tũkoiga ngumo na goci cia Jehova. Ngai agĩtwĩkire wega kanitha witũ wa Ndenderũ nĩ twĩna ngumo nene tondũ nginya kwaya nĩ twakĩmenya kwaya itũ no ĩrahotanire. Rĩu na atumia tũrakĩhotana tũgakena. Koguo tũtigakorwo twĩna thĩna tũkĩnyita andũ ũgeni mweri wa December mweri 3 nĩ tũgakorwo twĩna ũcamba na nĩ tũĩ nĩ tũkahotana. Githĩ tiguo? Nĩ tũkahotana, tũtikahoterwo gwitũ na no nginya tũkakua gĩkombe kĩa diocese. Thank you mũno. Ũguo noguo ngũkĩte kũmwĩra ngĩraha ũhotani tondũ tũrakenire mũno mũno mũno. Nĩ mũrakĩona nyina njaũ kũu ũrĩa ararũgĩte nĩ tondũ wa gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai wangu amũrathime na mwĩke wega. Mothers twĩ mbere. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ ndũgamĩte mbere yanyu aingĩ manjũĩ Mama Bob. Naguo no marĩtwa makwa nĩ Alice na nĩ nyendete Mwathani nake akanyenda mũno na nĩkĩo ndĩ haha. Niĩ ndũgamĩte mbere yanyu ũmũthĩ hĩndĩ ciothe ndũgamaga nĩ ũndũ wa development. Naguo na keki na birthday no ũmũthĩ mwĩtĩkĩrie tu ndũgamĩte haha ndũmĩtwo nĩ mũtungatĩri witũ ngatũmwo nĩ kĩama gĩa PCC na ngatũmwo nĩ kĩama kĩa development. Ciothe grupu icio ciothe inyitanĩte moko nĩo marenda kũmwarĩria ũmũthĩ na makamba makamwĩra atĩrĩrĩ ta geithia mũndũ ũcio ũngĩmwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũrĩa ũheanĩte indo ciaku gwaka kanitha wa Mwathani. Nĩ wega piũ ũcoke wĩhũrĩre rũhĩ. Rĩu mũndũ ethimĩre rũhĩ rũrĩa arenda kwĩhũrĩra. Eni mũndũ ethimĩre rũhĩ rwake. Asanti sana. PCC nĩrauga asanti, development kauga asanti na mũtungatĩri agakena mũno akamwĩra mũrorathimwo. Nĩ mũrona ũrĩa mbeca ciĩkĩte iria mũheanĩte. Nĩguo tondũ korwo tũtiarĩ nacio rĩ tũtingĩkinyĩte haha. No hinya wa Mwathani tũkinyithĩtie tondũ nĩ atũhete. Twĩna maũndũ maingĩ we matigarĩte na tũtigĩtie wiki 2 tu. Mweri 30 nĩ wiki 2 kuma ũmũthĩ. Si ndio? Na twĩna maũndũ kadhaa. Wa mbere ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrĩ mwaheo rũtha mũingĩre gũkũ. Niĩ nĩ ngũria people ũmũthĩ ũtware mami witũ acũcũ waitũ ũrĩa ũkũhota kwambata akinye nginya ngoroba ya igũrũ. Nĩ ngoroba 4 tu ti nyingĩ. Twĩna macũ tiga cũcũ tũngĩtiga haha ũguo thĩ haha mũtungatĩri acio angĩ no twambate tuone gũkũ igũrũ nĩkĩĩ kĩrekĩka kana nĩkĩĩ gĩkĩkĩte kuo tondũ nĩyo office ĩrĩa tũrĩtaga department offices administration block ĩgũkorwo mwena ũyũ. Na kũu nĩ gũtiĩkĩrĩtwo makabati ma kũu matiĩkĩrĩtwo na matiĩkĩrĩtwo riko. Kwĩna riko rĩ gũkũ. Executive kitchen. Hĩndĩ ndauga executive kitchen nĩ kuga ti riko rĩa ngũ. Tiguo. Ti rĩa ngũ nĩ rĩa mariko macio mangĩ manene. Na rĩtiakĩirwo makabati. Koguo nĩ tũranindi gwakĩra makabati ma ofisi icio ciothe ciĩ gũkũ o floor na tutihotete gwĩka ũguo. Tutire tũrahota gwaka rangi nyũmba ĩno yothe
nanja thĩinĩ nĩ gũthaka nanja gĩkombe nĩ twathambia thĩinĩ no nanja tũtirĩ tũrahota gũthambia tiguo nĩ tũrahoya mbeca cia kũhaka rangi mwena wa nanja ningĩ nĩ tũraragia ũhoro wa grill ĩno ĩhaha mwena wa mbere nĩ mwamĩona nĩ thaka ona ndĩkĩrĩ ĩrathakara ndĩrĩ ĩrathakara bado tondũ nĩ ĩrekĩrwo gĩcicio kĩihũre hau wega ũrĩa tũthiaga Two Rivers kwĩrorera marĩũkaga St Andrews Ndenderu kwĩrorera hau nĩho tũrathiĩ tondũ wa hinya wa Mwathani si ndio ningĩ he kaũndũ kangĩ tũtarĩ tũreka nyũmba ĩno rĩ ndaiguire andũ angĩ makiuga nĩ apartments tondũ hatirĩ handũ yonanagia rĩtwa rĩa kanitha kana nĩ harĩ handũ he mũtharaba hatirĩ kanitha ĩno ĩranindi mĩtharaba ĩtatũ mĩnene na marĩtwa mũtharaba ũmwe ũrathiĩ rũthingo rũrũ ũkĩingĩra administration block mũtharaba ũngĩ ũroka entrance-inĩ harĩa tũraingĩrĩra na mũtharaba wa gatatũ ũgũkorwo rũthingo rũrĩa wĩna kũrĩa mwena wa bara mũtharaba ũmwe mũnene mũno mwena ũcio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wĩ bara kana ngari yothe ĩrahĩtũka hau mũndũ akamenya ũyũ nĩ kanitha no oke ahoe Mwathani nĩguo na macio mothe mĩtharaba yothe nĩ ĩratwarana na marĩtwa wĩra ũcio wothe nĩgetha ũhoteke rĩ nĩ 300 o mũtharaba na marĩtwa nĩ 100 o mwena 100 koguo nĩ 100 aha ite iria tũikarĩire ta rora ite iria tũikarĩire ithuĩ tũrĩ athaka no ite iria tũikarĩire itirĩ irathakara ndiĩka nĩ tũrona ite iria tũikarĩire nĩ hunyũku nĩ hunyũku kaba kwaria ma nĩ hunyũku itirahanana na ithuĩ mĩrango nayo nĩ ĩrahunyũkĩte piũ kwanja ĩyo nĩyo ĩrakũrĩte ĩgatũkĩra no nĩ yambĩrĩirie kwerũha ndĩrĩ ĩrarĩkia kwerũha no nĩ ĩrambĩrĩirie kũrutĩrwo wĩra rĩu tũreciragia atĩrĩrĩ tũngĩhota ũguo twarũhia mĩrango rĩ ona itĩ ici ihũrwo karatathi na ihakwo rangi rĩngĩ ĩtagwo sanding paper and painting again ciothe onacio cierũhe tondũ tirahota kũgũra itĩ kwĩna itĩ iragũrwo nĩ makanitha mangĩ no tondũ tũtingĩhota thaa ici rĩ nĩ tũkagũra rĩ thaa ici tũtikĩerũhia kĩrĩa twĩnakĩo tũkĩhumbe nguo nĩguo aya mwena ũrĩa wa administration thitima itirĩ irahota gwĩkĩrĩka gũkũ ndiũ kana nĩ mũrona nginya twĩna tũmatawa tũngĩ tũhana twa kisasa tũtiramenyeka nĩ twa purple nĩ twa blue nĩ twa red tũraikara ũguo tũgĩcenjagia makarai administration gũtirĩ koguo mwena ũyũ wothe wingi ĩyo nĩ ĩranid ũhoro wĩgiĩ ĩtagwo electrical works mũtungatĩri nĩ arũgamire haha akĩaria ũhoro wa mĩrango ya gwĩkĩra mwena ũyũ nĩgetha ũrĩke administration mĩrango nĩ ĩrathondekithirio no ĩna thirĩ nĩ mũkũingĩra kuona muone mĩrango no ti mĩrĩkĩrie kũrĩhwo koguo nĩ ĩranid kũrĩkio kũrĩhwo tondũ ũcio nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrire atũnengere twĩkĩrage tondũ mbeca tũrĩ akristiano rĩ wĩtĩkio nĩguo tũtongoragia si ndio ĩragwo tũlivaga by faith kaũndũ kangĩ tũtarĩ tũrahota gwĩka he kaũndũ karerũ nja mũtungatĩri nĩ akoretwo akiuga ũhoro wa kũdemolish kanitha ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrehera maũndũ macio mothe megũkũ nja nĩ marehera ngwĩciria by Wednesday we ũgakorwo ũkĩenda kuona mũtungatĩri ũgoka kũmuona obici yake njerũ agakorwo aingĩrĩte Wednesday ndũkamũkora kũrĩa na by Sunday tũgĩũka obici nĩ tũtaga ya secretary iyo building yote ndĩgakorwo ĩho nĩtwanyita nĩ arathama Monday na Tuesday agakorwo agĩthama na oke mwena ũyũ ũngĩ koguo by Sunday tuge nyũmba ĩrĩa ĩharĩa tũtaga ya Vika ndĩgakorwo ĩ hau rĩngĩ ona kũrĩa twĩtaga vestry gũtigakorwo gũgĩtĩka vestry itũ ĩgakorwo ĩ haha nĩgetha twambĩrĩrie gũthondeka nja tondũ ĩno yothe harĩa ũguo rĩ ithe tio nja itũ nĩyo nja ya mũciĩ ũyũ wa Mwathani tiguo
na nĩ ũranid nĩgetha ũthondekeke rĩ no nginya ũrutirwo wĩra andũ maitĩke hau mamomore na tũmarĩhe na mamore kahora makĩmenyagĩrĩra mahiga maitũ koguo tũtingĩta karagita atĩ kamomorithie aca mahiga maitũ twĩna bata namo nĩgetha matwakĩre rũgiri na gũkũ koguo nĩ kũmomora kahora nĩ ũndũ wa mahiga maitũ koguo demolition onayo wĩna thogora tũrĩ o hau rĩ nĩ tũraria ũhoro wa mweri 30 gũka mũndũ ena iruga rĩ ithe kĩharagĩrĩria iruga ona iruga no thogora na nikĩo ndauga ndũgamĩte haha nĩ mwena-inĩ wa PCC nĩ njũĩ mwena wa iruga wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ PCC no tondũ na PCC ĩrutĩte mbeca ciao nĩgetha wĩra ũyũ ũhanĩke rĩ tũnyitanĩire ithuothe rĩu nĩ ũndũ wa mũthenya wa iruga nĩ gũkoragwo na irio na ndĩna mamwe hau nja nĩ murĩirwo ithuĩ tuma kanitha ya Gĩthũngũ nĩ murĩirwo nĩguo ito tũtirĩ na gwakũ tents mũthenya ũcio igongona rĩ ta imagine kũngĩkanaura ithuĩ to nginya tũkĩihũrie tents gũkũ nja koguo rĩ tents no cigĩũke tũtarĩ na mbeca nĩ iruga na nĩ ithuĩ tũkũharĩrĩria iruga na rekei ndĩmwĩre iruga rĩu nĩ rĩa andũ aingĩ nginya andũ arĩa mokĩte gũka kwĩrorera nginya atungatĩri arĩa mokĩte gũkũ onawe ndũkana miss ndũkanaruge ũcoke ũkorwo ũtarĩ ho nĩguo Ngai atũhotithie tũgakorwo ithuothe twĩna hinya na good health nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩanĩra hamwe koguo no mbeca ona iruga rĩu rĩ nĩgetha twĩke maũndũ macio mothe rĩ twĩna ihoya nĩ atĩa atĩ we na family yaku ũngĩkorwo nĩ ũhotithĩtio nĩ Ngai kũgũra mũtharaba 100 no mũtwarĩre ofici ya mũtungatĩri na mũgũre mũtharaba as a family or as a group no donate tiles ona ndariganĩrwo nĩ kũgweta ũhoro wa tiles stairs icio ciothe ciĩ harĩa nĩ thaka mũno itirĩ na tiles onacio no iranid na indo icio ndagweta cia thitima onacio rangi rĩ ũretia mirioni njega njihũru pu na rĩngĩ no ĩkĩre tondũ ĩna nginya wĩra wa kũmĩhaka na cuma iria cikwambatio gũkũ ikiambataga igĩikũrũkaga nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa kwambata nginya gacũmbĩrĩ na kũu igũrũ nĩ ũkĩonaga ũrĩa nyũmba ĩyo itũ ĩ ndaihu tiguo tika wĩra kanini nginya kwambatia cuma kũu igũrũ nĩgetha andũ marũgame kũu mahote gũtũhakĩra rangi na ũhakĩke na ũkorwo wĩ mũthaka maũndũ macio mothe rĩ marenda sacrifice he kĩndũ twĩtaga sacrifice ĩno tũrenda tũkamĩka Sunday nĩ mweri 17 Sunday no tũrathiĩ kanitha wa Gĩkũyũ tũrahoya mũ sacrifice aria na ciana ciaku iria ciĩ gũkũ iria ciahikire ingĩ ciokire kanitha ũyũ warĩ mũkũrũ magĩkĩra ũhiki kuo othe tondũ nao nĩ tũrama invite rĩ othe nĩ matũhe mbeca tũke tũrehe 800 twĩ kanitha wa Gĩkũyũ service 800,000 tũhote kũnyitanĩra itemi rĩu tondũ naguo kanitha wa Gĩthũngũ rĩ mahoirwo 1,500,000 tũngĩhota kũnyita maũndũ macio mothe rĩ na kũrehe mbeca icio Sunday rĩ rekei ndĩmwĩre we will have a successful day ũgakorwo wĩ mũthenya mũthaka tũtekũigua nginya hena kaũndũ ona kamwe gatigĩrĩrĩka tondũ ningĩ bishop ahingũra kanitha tũtingĩcoka kwambia kũrehe bundi ya gũthagũthe ĩndĩ tũtiũĩ ũguo inyuĩ kwanja mũrĩega tondũ nĩ mũkĩrutĩtwo ũguo maita maingĩ ithuĩ tũrĩ a Gĩthũngũ na ciana citũ itiũĩ ũguo tũreciragia atĩ no gũke gũcoke gũthondekwo no tũrerirwo it is not no nginya tũkorwo tũgeretie kũrĩkia everything nĩgetha bishop ahingũra tũtigacoka kũgũthagũtha nyũmba ya Mwathani rĩngĩ nĩ tũgeka ũguo nĩ wakua mũrigo ũcio tũrenda mũndũ akue mũrigo ũcio wĩ wake na akenerere ũrĩa angĩkenerera korwo nĩ mwana wake akĩhingũra nyũmba korwo nĩ yaku ĩrahingũrwo ĩno nĩ ya Mwathani tũtikegio nĩ gũkena maita 10 tondũ nĩ ũtũheaga mbeca tũtigeka ũguo Ngai wa muoyo mũrathime
nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na rekei tũnyitanĩre mweri ũcio 17th Sunday tũke na indo citũ ciothe tũrehere Ngai na nĩgetha tũrĩkie. Ngũririkanagia atĩrĩrĩ nginya nĩ thekire hĩndĩ ĩrĩa ngũheaga notices andũ a Gĩthũngũ angĩ mekũnjĩraga ona ndirica ndinaigua handũ mwacigweta na ciĩna gĩko. Maũndũ mangĩ ona mũndũ ndaramba kũririkana atĩ iria ciĩna gĩko tondũ nginya mbeca ici itirĩ kuo, no cioka ciaigana-rĩ nginya ici ndirica ciothe nĩ igwĩthamba. Tiguo tũtigĩkei ũguo tũnyitanĩire hamwe no tũhote, no mũndũ e wika ndangĩho. Asante sana. Rekei tũnyitwo ageni Lirida Nefat oke ahoire arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia development. Arĩa mena gacunjĩ gĩa 10 na mbeca cia development moke mbere tũmahoere. Rekei tũhoe. Mwathani o torĩa weranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 6:38 teheanagai na ithuĩ nĩ tũkaheo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩega gĩthukathukĩtwo kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo na gĩkahũmbĩrĩrwo atĩ ũguo nĩguo na ithuĩ tũgekwo. Mũthamaki mwega mbere yaku nĩ kũrĩ na andũ mokĩte mbere yaku nĩ ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa kũrehe mbaca cia gũsupport wĩra waku wa development. Mũthamaki mwega andũ aya ndĩramaneana moko-inĩ maku ithe wa kĩrĩkanĩro toguo kiugo gĩaku kiugĩte atĩ hĩndĩ ciothe tũheanĩte ona ithuĩ no tũkaririkanwo nĩ ũndũ wĩra waku mũthamaki mwega ti wa ũkombo ona hanini. Ona ningĩ nĩ woigire atĩ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ nĩ ũndũ mũndũ wothe nĩ arĩrĩhagwo mawĩra marĩa mothe arutaga, na nĩkĩo twakũnengere moko-inĩ maku ithe wa kĩrĩkanĩro andũ aya marathime no matungate no meke wega. Ũkĩamũkĩra indo ici mũthamaki mwega marehe metha-inĩ yaku, reke ndirica cia igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ihingũrwo nĩ tondũ wao nĩ ũndũ we nĩwe wĩranĩire ũguo atĩ mũthamaki mwega twacokia gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku ndirica cia igũrũ nĩ cikahingũrwo na nĩgetha mũthamaki mwega tũtuĩke a kũrathimwo ona tũtuĩke a gũtherema. Kĩmeke wega no matungate mũthamaki mwega mabataro marĩa marĩ namo mũthamaki mwega mbere yaku ĩtĩkĩra kũmahingĩria ona kũmeka wega nĩgetha mahinda-inĩ marĩ mothe monaga indo cia kũmaigana cia kũmatungata ona ningĩ cia kũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Ngai aromũrathima amwĩke wega.
kwaya matuhe rwimbo twa kukaribisha mutungatiri witu. 67 buku ya Ngai nĩ theru tũrũgame na igũrũ. Buku ya Ngai nĩ theru nĩyo kĩrori gĩakwa ĩndeithagia gũthika ngĩthiĩ o handũ hothe nĩyo ĩnyonagĩrĩria ndaciarĩirwo mehia-inĩ ingĩtũũra njĩhagia nĩkĩo njendi mũthĩni nĩyo ĩnyonagia cira witũ ithuĩ andũ a thĩ ningĩ rĩrĩa twarĩte mwathani agĩtũkuĩra. Let's bow our heads for a word of prayer. God, we come before you, Lord, today, this wonderful morning, coming before you in the presence of your church, O Lord. As today, your servant, I'm going to preach for the people your word, O Lord. May you speak through me and guide me in everywhere that I speak, O Lord. May they understand, may they get the word. Amen. Muriaga kanitha kwa marĩtwa ndĩtagwo Esther Njoki Ngethe na niĩ ndĩ ngũmathomera kiugo kirauga sermon yakwa nĩ mwĩtĩo, kwa gĩthũngũ nĩ pride. Rĩu pride nĩ na gĩthũngũ ngiuga atĩ kwa gĩthũngũ nĩ pride nĩ mwĩtĩo mũno kwa oneself. If you have believe in oneself that niwe ũgeka kĩndũ kĩothe we nowe. Ta ngwanjia na Bible verse ya Proverbs 3 verse 34. Irauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matarĩ mwĩtĩo nĩ wega wa Ngai ũmakinyĩraga, andũ arĩa ũũgĩ rĩrĩa makagaya nĩ rĩrĩ ngatho iria igwatagwo nĩ irimũ no njono. Rĩu Ngai arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, no mwĩtĩo, andũ mena mwĩtĩo mũno nĩ tondũ mena kana ngari kana manyũmba maingĩ kana mbeca, no Ngai arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ ti wega gũkorwo na mwĩtĩo mũno tondũ ti andũ othe mena kĩu kĩheo waheo na Ngai. Ti kila mũndũ ena manyũmba kina ngari kina mbeca, ti andũ othe. Rĩu Ngai arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ in the ibuku rĩa Psalms, arĩa erahi ndĩmeraga atĩrĩ tiganai na mwĩraho arĩa aganu, ngamera tigagai kwambĩrĩria hĩa cianyu na igũrũ, tigai kwaria mumĩtie ngingo cianyu na igũrũ. Rĩu iyo na gĩthũngũ nĩ boasting. Rĩu Ngai arenda gũtwĩra ti kĩndũ kĩrĩa wenakĩo kana manyũmba na ngari nĩye akũheire, no oe, tondũ no oe na he andũ aingĩ, tondũ icio hĩa cianyu no waria mũimĩtie ngingo cianyu na igũrũ, na Ngai ndendete ũguo. Na haha kwa John riga na thĩ nĩ kũthira irathira ona mwĩgererio wayo, no rĩrĩ ũrĩa wekaga ũrĩa Ngai endaga icio nĩ agũtũũra nginya tene na tene. Kĩrĩa we nakĩo gũkũ thĩ kĩu
iga kama magari ugithie kwa Ngai nĩ gũgũtiga gũkũ ti kĩndũ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũthira irathira no hĩa ciaku cia igũrũ nĩ gũtũũra tene na tene. Na haha James nĩ wega wa haha igatwĩra nĩ wega wake aheanaga ũmakĩria nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ Ngai nĩeranaga na arĩa etei no arĩa menyihagia nĩo aheaga wega wake. Rĩu ũtarĩ mwĩtĩo kana wĩna ngari kana mbeca wega wa Ngai ũgũkorwo nawe tondũ ndũrĩ na mwĩtĩo na nĩ ũteithagia andũ aingĩ tiga gũkuga atĩ arĩa andũ matirĩ na mbeca kana magari ũkawekana kũu thĩ tondũ matirĩ nginya ũrona we nĩ wahingia kũu igũrũ wĩna kila kĩndũ wĩna maica mega. Rĩu Ngai ararora arĩa matirĩ na metĩo wega wa Ngai ũkorwo nao wega tene na tene tondũ nginya kĩu gakũhe nĩ weka wega tondũ nĩwahea ao angĩ kana arĩa andũ matirĩ na mbeca kana barĩa me street kids nginya hau nginya gacenji wĩnakĩo ũkĩmane no wone nĩ kĩndũ kanini no ngoro yao ĩrakena tondũ nginya kana nĩ ga-10 nĩegũthiĩ aganyue cai kana mandathi na nanye akwĩra Ngai akũrathime kau kanini no gatuĩke kĩrathimo kĩnene gwaku nginya ndũgũona kĩo kĩrathimo nĩakũrathima familia yaku kana hĩa ciaku nĩ igũrũ cia gũterere. Na haha ngĩrĩkĩrĩria Corinthians Jeremy mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake kana mũndũ egathe na hinya ũrĩa enaguo ona kana gĩtonga kĩgathe tondũ wa indo iria enacio no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ ũmerania ngoro nake Ngai akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Harĩa nginya wĩna mwĩtĩo ũkorwo ũkĩmenya nĩ Ngai akũheire kĩu mahea wĩnacio na wĩtĩo ũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai na no njoe kĩrĩa wĩnakĩo he andũ aingĩ. Rĩu kana wĩna mbeca kana magari ũkorwo ũkĩmenya kwĩna andũ me thĩ na ti andũ othe maherwo kĩheo wĩnakĩo. Rĩu ũteithie andũ na ũmende na one kĩrĩa wĩnakĩo kana wĩna ngari ĩrĩ heana ĩmwe ũikare na ĩmwe na Ngai nĩakũrathima na gũtũũra tene na tene. Ndarĩkia. Thank you mũno. Dai Jesu twana tutu twothe Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo Dai Jesu twana tutu twothe Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo Kaya matuhe Jesu twana tutu twothe Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo kumia Jesu twana tutu twothe Ngai nĩ wendo Ngai nĩ wendo. Kaya matuhe rwĩmbo rwa mũhothi. Tũrũgama na igũrũ tũinane ndoka kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha tũhothe. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria
because we want to bring this offering to you, Lord. Your people have given out generously, O Lord. May you protect it and guide it in every work that it does, O Lord, in this church. And every hands that touch this money, O Lord, may it be blessed and may it do as your work in this church, O Lord. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩtwoka mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ niĩ ngoragia hama rĩtwa njĩtagwo Njeri wa Wanjirũ na ndĩ mũhonoku na nĩngũhoya leader witũ oke atũhoere nĩguo tũrĩkie gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Thank you. Nĩ atongoria wega kana ndanatongoria wega mũhunjia ndũkamake. Bwana asifiwe. Ata nĩndarĩkia na kĩarĩka na nĩ wega mũno. Thank you so much. Nĩ wega nĩ kwĩrutaga ithuothe kana itiguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo no tha cia Ngai ona ithuĩ tũtwarithagia gĩgathiĩ nywe ona mũthĩ gĩagĩthiĩ nywe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you muno ona irĩ mwa Sunday school. Rekei tũhoe Ngai. Mwathani mwega na mũtugi Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega gatũrũme ka Ngai, nĩ tondũ nama nĩ ũtuonetie ũrĩ oro hakuhĩ gũka na nĩ ũgũtũrathima. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na mbura. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ nĩ ũtũtigithanĩtie na arĩa me wondi. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa ciana cia ciana citũ aya matũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Na rĩ Mwathani mwega na mũtugi, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo oĩ ũndũ ũyũ, nĩ wotonyaga thĩinĩ wa ndungata ciaku na ũkamahe hinya na ũhoti. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia gatũrũme ka Ngai na twaneana ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Arĩa macokagia mũndũ na thutha ndũkanareke mamacokie na thutha Ngai. Tũgĩgũthaithaga ona arĩa moima gĩthũngũ na mũthenya wa kiumia. Nĩ twĩrwo ningĩ kiumia nĩ kũbataranĩtie mbia na twa indo ithuothe na indo iria ũtũhete tũrĩ yaku Ngai nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhe. Na nĩkĩo nĩ twacokia ngatho na twakwĩra nĩ wega ũgĩtũkinyĩria ningĩ mũthenya wa kiumia, no tũgagũtĩĩa na tũgũkumie
na tukwira ni wagiriire Ngai na riu itwarana hamwe na ithuĩ no tuĩke thayũ gwata gĩkeno kĩa ngoro citũ. Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa aru Ngai. Woi Mwathani ta kĩone nĩ kũrĩ ona mataramenya kaha nĩ gũkĩire, nĩ kũrĩ mataramenya ona ũrĩa gũtariĩ Ngai, no twamania na guoko-inĩ gwaku Ngai. Rĩu twĩ kanitha wa St Andrews ũyũ waragia, Mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra tu nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Na tondũ Ngai wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga rĩ, twagũthaitha mũthenya ũgĩthoma gĩkĩ tũgũtongoragio nĩ ciana cia ciana citũ, Mwathani wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ aku tha, ũkona bũrũri wĩ moko-inĩ maku. Kanitha witũ Ngai, mweri 30 na ma nĩ tũgakena tũkĩrũga ithuothe tũkiuga ũrĩa twĩkĩire. Twagũcokeria ngatho na twakũgatho, twarane hamwe na ithuĩ no tũhe kiumia kĩega Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwega nĩ twakũhoya. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Kwaya matuhe rwĩmbo nĩguo tũrĩkie gĩthomo. Tũrũgama na igũrũ tũine Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ, rwĩmbo namba 124 igana rĩmwe gĩkucio ngũru. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ rũrĩgocaga Ngai gũgwakinya karĩa kahumbũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rembembekaga mũtĩ-inĩ. Wendo na thaika njoya na mũtheri waguo mũingĩ ũkanyagararĩra mũtĩ-inĩ rũrĩgocaga Ngai gũgwakinya karĩa kahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai rĩikia gũthiĩ hingo ciothe kĩaguo. Mũtĩ-inĩ rũrĩgocaga Ngai rĩikia gũthiĩ kahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, rĩgakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Hau mũtĩ-inĩ rũrĩgocaga Ngai gũgwakinya karĩa kahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Mungu, unastahili unastahili kuabudiwa.